he mundu raguthiirwo haria Rũriĩ primary ũmũthĩ he mundu wagũthirwo ha JM hospital turario horo wa handu mũgithi ukirite gatagati wa rami iria ingirite thibitari na hatire na signpost ironania ati mũgithi ni urakorwo ukihetukira handu hau reri ino riria irekiragwo matire marekira signage iria cionanagia haha reri ihetukaga wa keri iguthiaga kuna gutiri mundu urakuo tha ici tondu iraraunchwo rucio ri niki kiu iguthiaga kugira mwena wa Nyahururu tha ici utuku wakanarau mena fatana mioyo yao ukira reri iyo yanyu ona kaba reri iyo ndikanakio ukira o muthenya ira umwe umuthi andu angeri me casualty within the time that murara unchire we already have 3 casualties gwekinya mwisho wa mweri ri tukona andu igana Mũgithi utari matawa no utari honi na ithio twirika kuona Mũgithi miaka 43 mihituku ni waki angikorwo matirahota kwihariria ni tuwe wega ati ni giti maretha guku na Mũgithi ucio no riu ri matiambe mehariririe wega